Aikari a itura ria Kasarani wodini ya Elbagon marathie na mbere na gutara hathara thutha wa nyumba ciao kuhofanirio ni nene cia mwaki utuku wa gukia umuthi. Ria turaiguire mbu turauma nja turakora nyumba tio jirani ni anyita mwaki turauga mbu turako irio ciana tondu ciana nicio cirari nyumba mundu araririkanaga o mwana. Aikari aya maugite matinahota kuhonokia kindu hindi gutire mundu uragurarire hindi ya mutino ucio. Tutinahota kwa kindu o giothe tondu mwaki urari munene no mundu ni arahotire kwa mwana no hatire kindu kingi turaumire nakio. Nige andu a wendi mwega matuteithiririe either ni nginya na uniform cia ciana cia cukuru moke matuteithiririe ona haguthie guikara. Tutire kindu twinakio onake nginya irio ciothe ni iraheire turaimire oro uguo turaheo ni majirani gwa gukoma. Aikari a gicagi giki no macakaite ni undu wa ukunderu wa migunda iria makite makihoya thirikari kumethera handu hega ha guikara kuona kumana na unyihu wa migunda mwaki wa kana ucokaga gucina itura riothe. Ni kundu kunyitanite muno tondu na jirani ageita mai itaga gwakwa na nie ngaita kuo ri ungi uguo niguo tuturaga tondu tuburoti tuturi ni 20/8 ni kanipuroti kanini muno no tuhoe thirikari etwethere gwa guikara ni tondu ni tunyitanite muno na kwatua kugwata nyumba emo kuya nginya buroti 20 andu maingi muno makiria ni miaki ino ehiaga kila siku miaki kunyitana uko tunyitanite gukora kurehaga thina uyu wothe tondu mwaki wothe ngicina Kasarani ucina buroti imwe kana igiri ucina more than 3 kana 5. No macakaite wagi wa ngari ya guthima mwaki mwena wa Moro thutha wa iria yari mwena wa Moro gucinwo ni mbeu njithi hindi ya mirurungano mweri-ini wa gatandatu. Ihoya inene ria aikari a guku Kasarani ni makorwo magietherwo migunda ya guikara niguo makorwo makinina miaki ya mahinda kwa mahinda. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kasarani wodini ya Warubaga Moro kaunti-ini ya Nakuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.